Have 3 minutes instead of 5. Three, three. Gĩikaro-inĩ kĩa mwanya kĩrĩa gĩkũharĩrĩirio nĩ mbunge ya bũrũri mĩaraho ya ũmũthĩ kiuma gĩa kwarĩrĩria wagĩrĩru wa Twalib Mbarak kuoya wabici ya mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ya kũhĩtana na ungumania EACC, na thutha wa gũthũrima riboti ĩrĩa ĩtengemanirio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩgiĩ watho William Cheptumo ya kana Twalib nĩ agĩrĩire kuoya ũigĩrĩrĩki ũyũ, ambunge maria na mũgambo ũmwe. This House approves the appointment of Major Retired Twalib Abdallah Mbarak as the Secretary of the, and Chief Executive Officer of the Ethics and Anti-Corruption Commission. Will as many as of that opinion say aye? Many as of a contrary opinion say nay? The ayes have it. Twalib akuoya ithenya rĩa Halake Wako ũrĩa ũkoretwo agĩtungata gĩturwa-inĩ kĩu gwa kahinda ka mĩaka 6, na nĩaingĩrire ithabu-inĩ rĩa maabitha angĩ arĩa manatungata rũhonge-inĩ rwa mbirarũ ĩndĩ makaheo ũigĩrĩrĩki wa kũrũgamĩrĩra honge itiganĩte cia mũingĩ, makĩria iria cirĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũhĩtana na ndamathia ya ungumania. Na ona gũkorwo nĩ ahetũkirio nĩ mbunge, no kuma na ndereti ĩgiĩ maabitha a mbirarũ kwĩhokerwo honge cia mũingĩ. There is a trend in this country now to appoint senior members in senior position from the military. I don't know whether we don't have other people who can be filling those positions. Yet we have a civilian rule government, civilian government that is in place. And I think well, beside that point, I think I would need to request the president that consider also other calibers, other persons that are qualified. Angĩ arĩa mehokeirwo honge cia mũingĩ na nĩ manatungata rũhonge-inĩ rwa mbirarũ nĩ hamwe na mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji, Joseph Boinnet ũrĩa nĩwe mũnene wa borithi, na Alexander Muteshi ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa ũthami wa andũ. Mweri-inĩ mũthiru, President Uhuru Kenyatta nĩ amũrire mũnene wa mbirarũ Samson Mwathethe kũrũgamĩrĩra kĩgomano gĩa gũthaitĩra ũtonga ũrĩa umanaga na njũĩ, rĩu gũkĩonekana mwĩhoko mũnene wa president ta ũrĩ harĩ mbirarũ. Major retired Twalib Mbarak has what it takes. He has an intelligence background. He has a security background. He has worked in the military. He has a discipline. And I don't think whether he will let down the people of Kenya. Maũndũ mangĩ marĩa meyumĩririe mbunge-inĩ nĩ ũhoti wa Twalib kũhĩtana na ungumania hatarĩ na kũgucania na honge ingĩ ta rũhonge rwa thitango cia mũingĩ na rũhonge rwa ũthuthuria, na ningĩ wĩgiĩ gũtigĩrĩra ũira wa kũigana na ũigananu harĩ haro ya ungumania. And Mr. Speaker, the reason why the president has engaged the office of the DCI is because there was a feeling, strong feeling, that EACC was not doing us justice as per the requirements of Article 252 of the Constitution. Andũ matanyihĩire 71 nĩo maranyotagĩra gĩturwa gĩkĩ, gũkũ andũ 14 magĩthũrimwo, na rĩu kũhetũkio gwa Twalib gũkĩonekana kũrehe mwĩhoko mwerũ wa kũgĩa na umithio mũnene mbara-inĩ ya ungumania. All that we could. Ngĩribotera mũtambũrũko wa mohoro ma Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. And those who